ni ana mobilise atumia ria tatu makinyia na 5 macokerio mbeca marehete cia retreat retreat ya guthiko mari gikundi makona kioi na nyina wa ringa thutha guthuthuria ri ni arona they were short change niki onde maruta 2,000 cia 5 2,000 na 5 yes matoro retreat oguo kuratuika ni ici cietagwo team building na no wega guthie wabene ni kuhurukia meciria yes mundu wakinogora hakiri yes ro nyina wa Ngari akimobilise atumia na mena atiriri ona makiria moria kurahanikire ri kindu kiria marekire ni kunogio meciria retreat kai marathire kurimithio tondu mundu uri na idea ori uri ki contract ro akimatware aramatwaire kindu gito hiking ko mauturongo noti yes hiking ni kwa batakalima ugu andu mathia makia batakalima yes no nyina wa Ngari hari aramobilise atumia ri arabaga tataranjire marahiro it was very communal there was nothing personalized maratura na iro sinia iwa mera atiriri wasaro thi ni mwitu wa andu soft muno ni pesa citirari iyo na bisi tulimite na ruo 2,500 ri ume akare ngothi ukambata irima cia rongoro tina wambata akare mo muthenya ukiuma kianda ina wa ringa tukure mu irima cia gutu tukambate ciene tucoke turihio atweto tugutorona Ngari no kunuka haha iguru turathie na saki kwa ni ndirikirite thutha wa ndereba injini rayuaga kuhiuha turathie tandu marathi kuria matoi coke tukambatio kirima githike tweraga tutigekire icia mithece mundu akira iratu huthu tucoke riri rorai wega umenye ni turaiu umenye wega nyina wa macini atucoreire matuiye mena muruwe ucio witaga watua irio turarire kwa mundu mucie kumuronia tari mukawa ni mukawa riku muyo korwo hari ikinyeni ria rongonoti ni mukawa riku irio turiheire cia catering cirarugio na rurinja musee na gitoro ni cia kuria andu me outing na kabici ya kumakia na sa iria ri kuraihu ona muhirega tutikiruga irio njegega thufuria ya muhirega nitucokerio mundu 1,000 na 400 tonda hura mathabu hau ronga turauthirie 1,000 na mega budget ya irio ni tuyukwika tucondo turarehirwo tutuguo tukuhe tuigana timona chele soda cia andu agima andu mariheire urenda competition macokerio gikingina mana nituraiwo na muretua mutiui urutu akarengo irima ino kahambio irima cia rungunuti na riua riu turaiwo muno we ni kuri baigwa andu mathiete outing makaheo mboco kurake thufuria ya mboco itunda macoke maturehe gacungwa keo gakoka karuruta kuguruka ito mararogotire ku gatukiria tureragirwo ondo besi ntucokerio mairi twae tuheo mundu make maraguire gitungi kinene tunanagia na ngiathi cia plastic tutikite kauro nyumba watorio kuhamba kirima tondu kuria batene tugathie Mombasa turetio 5,000 ndingithie icio ni uthu tukarara bathi-ini okorwo mukwĩhoka wa macina mũrũwe kurara bathi-ini tũrĩ andũ igana rĩ hau matinaga kuhonokia ciringi 1,000 rorete 70 horera ũguo
wone makihaka nyumba rangi ni macoke magure njau ni ng'ombe yao ni iriga kugwa maragia mekumiarahura na citũ 2,500 kirima kari kirima jaro rogonoti aturacemanagia nginya na andu aitura makirĩithia kũu nĩ autani ĩrĩkũ maraturora tũgege marariga nĩ kĩratũgia ngari mamenyete kuona andu makĩrĩo mbeca kũu makĩambatithia irĩma ayoke makarũgarũgithio coke tũrĩe kwa mũndũ mũciĩ kisi ya kũringio nĩ nyamũ ya andũ me out super deep andũ marĩhĩte mbeca the super deep nĩtũcokerio mbeca citoko mũtiacokerio ciene ciakwa nĩ iracoka niĩ nĩ ngwĩtia ciakwa nĩ ndakiuga ũguo niĩ matigũthaka nani ithuĩ nĩithuĩ twatongoragia kwa ya JJ Kamotho yakagwo macũrũ niĩ 2,500 itingĩnyua maĩ acio maiya mũru irio icio ri irio icio tũraheirwo ri ũthiĩte harĩa Mũrang'a mamu ri cihe matatũ cihe matatũ mamu sonde ndũkĩmĩhe 5 kana 40 wenderio hũru cĩrũ twamaragũria hũru cĩrũ mau nĩ matatũ me 5 mau nĩ matatũ me 5 tũtikĩrehio gĩtĩ 5 na 5 gũcoka na nĩ ngari ĩracamũkaga andũ marĩthũkũmaga na ithuĩ ĩ kĩama nĩ ngumo okorwo ndigũcokerio mbia ciaku 5,000 ũbatiĩ gũkorwo ngĩrĩa ngũkũ theri ngima na mũcere nĩ optional mũcere ũhana ngima ucoke makiona mboco kwanja cirahana nginya noe kwenyu ndiramũhingũra maitho na mũtionaga kabici ũcio nĩ wamaitĩka kũrĩa Kĩnangobu bakario nawe wĩ siasa aca tiga ikuga nĩ siasa niĩ mbeca ciakwa itikũrĩo ũguo ciakwa nĩ igũcoka ciakwa niĩ ndingĩtĩkĩra ũguo mũndũ ahũthĩra ciringi 900 na ithuĩ acoke atũrĩe mbeca icio ingĩ ciothe tota kwambata ya karengo heo irio no rĩhio tĩrongo noti icio cia gĩko wamacena mũndũ we katarĩ mĩkora ĩthakena nĩ kũrĩ andũ ekithabu kamũtangĩrora ikombe iria tũranyuia nacio cai cirarĩ na karũrigi gatune kuonania nĩ cia mũhĩrĩga waku Ayo nĩ mwoco wa United Paints ndageithĩka nĩ kũrĩ andũ maringaga ithabu rĩa narua magaziro in na ka influence andũ akauga mũrarĩo 2,000 igũrũ kwanja gĩkorwo nĩ handũ mbeca ĩracangĩtwo no marĩka ithabu na mĩmoe nginya mũgathe ũgũrĩte na huru cĩrũ wendagio atĩa acio marambata kĩrĩma kũu makĩrĩithia rĩ mararĩhagio nũ ũtuke nĩthiĩ tũrarĩhio kwambata kĩrĩma gatarĩ gũcecwo nyoni icio tũrerĩtwo nĩ tũkuona kũu ũronire irĩkũ we tiga rũgogo rũrarĩ hau rũkũrũ The President Ruto's administration is the stages of settling. Rĩu nĩ kwarĩra. Yes. You see, every administration nĩyo kana policies ciao because everyone has a policy and what they believe in and the people arĩa metĩkĩtie nĩ megũtwarithia na mbere kĩoneki kĩrĩa menakĩo. Yes. Nĩma. And of course President His Excellency Ruto akĩna kĩoneki karĩa nakĩo harĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. And of course they are the people agĩciria mangĩhota gũtwarithia nake kĩoneki kĩu. Yes.
And as time goes by, you will see new faces. Of course, yes. That is expected. You'll see new faces. Etondo rimo githi gathabari ni wenda guthi na andu manamenya thabari yo yumite. Yes. Dandu reho katiriri. Yes. Ni mukurikia thabari nao. Exactly. So of course there some changes that will occur here and there. Thini wa thirikari. And it is acceptable so. Tondo historically no go correct. Niguo guthia. That will not change. Taro muthenya wa umuthi His Excellency the cabinet meeting. Oh yes. Ni ndakoro ndona haria mutambo-ini wa State House. Yes. Muthi mugathe president ni agwititie gikaro kia mbere gia cabinet. Kuma akioya matamu. Yes. And you know odomwa no tirari. Murata witu Rigiji he must have a lot of favor toduri. One ndari ikara cabinet in. The deputy president, His Excellency. Muthio nake. Yes. Iria keria mbere. Nenda na ikara goku mawaziri ini. Acha. Hari go president ini. Guoko ine kuario. Oh yes. Wa president. Oh yes. Is his deputy. Dio. How no you are mwana nini akurugagia. Mwana no akurugia ngerwa. No rugia no. Aige muno. Yes. Oke wa batite zia. Hey. No, see you. Ragana go. Rigiji go ikarete ha. Right next to the president. And he has never sat in the cabinet. Asha. Yes. Okari wa batite zia. Yes, kule kuoyo ne iguru. Okaigo how? Yes. I'm very glad to be here. And as a Kenyan. It's wonderful. No, you must be feeling very well. Oh yes. Na tukigira analytical yake here Jory. Now. Most of the faces you saw there. Tirairi. Hori. Tirairi. Oh my God, cabinet yenge musemanyo. Niuhuthu amwe muthi mauma hau. Yes. Niuhuthu mage kuhacoka. Nimekwamba guthima wira mangi. O mawaki wa bururi. Nimeguthima nyitirire bururi na njirenge. Andu hau hayo yuka. No, ne moyo uguo. Ne moyo. They are alive to the fact that mundu yake na line up yake. O mundu yake na the line up. Of course na ona bururi ugetereire president bururi agikine mu cabinet yake. Definitely. Ya ukiambia na wira. And of course we also oiko na factors nyingi muno political what otherwise regional gender balance. Exactly. Ni wira mutani muhuthu. Iwo ti muhuthu. And utia complaints do that it is expected. You see, the cabinet uko na itesiga na 22. Yes. Waziri ni 22. You can imagine bururi we na population ya dota million 50. Yes. Hari andu acio million 50 ushagure 22 people. Yes. O balance the region is you there. Gender. Yes. Na ofufu literally kitu eto pre-election packs. Icio mundu rimwe ni aboga ciruga. Ito ndio kijana ko were heirwo nu. Ni wira bude riu ndirarega ndetweranĩire. No ni uri. Uria kuhana haha. Ni wetherwo kaundu kangi. Kiu nikio kindu kia mbere kiria mundu aba guteanĩria. Iyo gika elimination. Okay, riu uri gikwirira ri. Ndirarega. He kaundu itaririkani. Wendo kama kebothi mwanane na riri. Taikara ithe na ndindi. Oria kura riu tarora. Riu handi nawe. Na ndina ng'ania. Nona mũrigaini ũũ. Nginya gĩ constituency. Yes. Tanjira nĩ ũũ ngũtekana nu. Na ndingĩkĩmwe inyuerĩ. Tondũ ngĩtuĩka ndahe andũ a kũndũ kĩ? Kũndũ kũmwe. Yes. Na riu ndaona maratathi moyo ri. Nĩgwa ningĩ ndũngio bara. Tondũ point ciaku kidogo ndiakiuga ndũndũ mũndũ mũthomu. Twarora merit. Riu ngĩamba wambe ũreke twambe tũrute wĩra ũyũ ri. To no kinyone anytime ri.
Ali munene wake yeye no ngijoke nyandike kurugama ni nginya na ndirege horera acha riu bwajira mundu maricho ro bara riu ndi boka orakira kara nawe acha nduraje kabega nderu ni ugo gukinya handu ginya ne mone mucemanio uyu tiokira kara ndingi munene no wajirire acha mundu ndekaga uguo ndakwira atiriri ni urathikiriria Gathaiya ni urajigua uga atiriri wakahwa ali eka ndo turagwiciria aje forest ni no uri awiragirwo baithikiri thoguo wahituka kigeranio uri awiragirwo baithikiri abora jete ndatuika namba igire ni ukunkurira baithikiri andirege wai namba cigana Aitu kira igire ni eure wambe onjira atiri baithikiri twakugura kane irio kane thukuru tukuriha tuhe thukuru aitho gorwo baithikiri otindaga guku turi he thukuru baithikiri eterere onjira ndikari he thukuru kure baithikiri ore yes acha riu ndike no wagarura maundu atiriri ni maiko kwamba guthi kuriwa ikane baithikiri tukugurira mono mona ndari gukinya ndaruritie ndi ya campaign mona nginya ndala asurogani akago kira tene ni ndokire nako na tutirege ni warutire wira mwega na Ngai akurathime mona kaunti cia kwa ithatu nona nginya percentage ndigo yari iguru uroga kwa mundu watinda ko ndo magarori wajona tukianjia ni atuhuraga ira ndoka thutha-ini twarire ukero acha kirio gwikari uhoro to tutirikiria haha ri reke nyambe nyonane na barothi tumenye kana turane yo kiumia giki arena wana wale mo cabinet yo mothi munya nani akiro Marife don't run Marife don't run wenyele tio kwenyeli don't run Marife don't run unyewe ikarete wangu na Matiang'i. I'm very sure they were not having a very easy time. Mundu the urutaga wira ri ni ucemanagia na muthenya iria itagwo a bad day you know. No, they were having a bad day in office today. Toni maramenya wega aingi ao nita mucemanio wa handufa kana wa gubuja riri kamiti Yamenye tu na bolia gubuja kamiti mukia mada agakiurio ndakanatire ni video ya mwega mukirutite nyorio yako ari convenient de sione magoha tri sala vite munya na faisi ni Matiang'i Musarunake nibe chief admin wa gurufu iyo na niyo ndiwago tulisavire hano tungiikara ukuri atani mundu uria wina mihango ya mburi iria gakirio muthenya ucio ngaima ni kira ikutubiko na nikwenda kumuripotera Farida Karunei niyo atuhingurira na mahoya ima WhatsApp group ya kuvuja committee
CS Macharia ukihariria nyimbo cigano na cia kigoco na nithegio muno undu ya nake ukanyita ndugani ni kinyua munya nake ena mawira meri sorry noyo karia handu-ini ha muhiriga tugifunja kamiti mutahi wa kagwe wiharirie no ukagwetwo kaundu irengi muno utongoria Timoni Kajuma wakirika na guka na ndarama Eugene Eugene wa marua yakuharurukia yakuharurukia kindu andu mangikunda ndio kahanga ageni maikale mena gikeno nawe barara mwena wa Gunja Gutu amugo wajana yo mamuzemani wao vuja kabisa wagi ya amugo wajana agora kameti as we speak regavuje Laiko tobiko goimasio kafiri ni ko isunite munyu mutaiwa kagwe todwiro sio ni okare tunya mutwa gwithambira njara naho nitugakurio tuike MC kametire afujirwo mundu toi ya mwena kameti gaku Sarago yes ni aragi na ihinda iritu ria gwitariria thutha wa gukorwo hoete ngari ya muratawe augite ni enda gucokia mwana cukuru yes riu akimicokia ri he maundu arangeirwo guo marahana ta mamuhinga kidogo risoni tondu aroete no aya Sakayo yes Sakayo ni ari no arakimuhoete tondu ni makorwo mari urata iyo no de ure acokia ngari ri aracokia na ruga atiriri mbungoro nicio ici ane ngatho muno ni ngari ari rutamati ngothie okoro ha herwo cai heka no ni enda tucire aroria kejeku kagukogia cai heka no ni enda tucire aroria kejeku kagukogia cigana gukahati ndirakwira ndiraumire kindu thaa 4 hau cia rucine ni twina mwana ndirake mwariria ndiramutwara kuria Sania rutoroka tuthierwo atiri Sarago binasara enakuo tari ya rucine kana cia hwaini binasara enakuo tari rucine Sarago ri ni urarika ngema acha irakire ngema kugira ki ni wenderoria ni urarika ngema no raika ndagika 15 kurigania na thoko ya gakira acha ndirakimenya ni urari hau we wauma hau ri ni uracokire urathie urarugama hali uguo hetagwo kahuhia na kungekigira ki ndurarugama hali posta ni uracoka urarugama hali cukuru-ini wakahuhia girls ni uratukania maundu riu wauma hau ri ni uracokire urarugama mukangu gwika atia mukangu raika ndagika 10 uracoka urathie urarugama hali akiangage ugithie theka gutwara mwana cukuru ri uraingira Murang'a gwika atia kau ni kunywa maguta
na kumwikira shopping Gutunywo stage yake anda nikuo manatigarire haya wakiuma hau ri ni wathiurukire ya huhi uraumira haria hetagwo kanitha-ini wa ACK ni tondo ndienda gucoka na town Rugongo mukuria hungu ni uracokire oroko uraingira ndunyu ya mukuyu nawe kawo botiri atia we waingira ndunyu ya mukuyu ri ndagika 8 uraikara ku gika atia Ngari ni enda gathie kiora hora yo injini na wesa kayo. Nikiora injini hau mukuyui. Kuria maragwa town uraingeirie gwika atia. We marigo mega muno mawangae. Na muno ni ari kire pingi ya marigo mau. Wanange getia marigo ri. Ile tio mwara lega. Nenge ko no gwaro masi ekoragwo. Ane tothia ko wani masi pira njire sote. Ko igithia kendo ngiro mangicoka. Hatikiri thina uroka ukite samba ri uraingeirie thiini gwika atia o samba gatare ngunya munyoya wa vendera ri ndwini akaundu twarikania nake hema no ndiramuneaga no ko ndiramuneire thiete uramune thiete rani ya ndagika 20 saba theini ndwe muno nangirio kionete mundu ugo umite no ndirakuria atia cakayo kora ko hea mundu ngari coke mune mundu akumurumirira uranyandekeire ithugu agithirio wega ndithengire mwakiaria na ngunya wa vendera uracokie kuingira karugia gwika atia na weza kayo uracokora thie uraruga makeno uretira hari account ndagika 15 au ne hakindu mwana ariganirwo tuweka shopping Murang'a ndaingira account kimutano na maguna yeni yango riganirwo okay uracoka riu ha ni honde tweri githura yuragirite ki nienda kora njamu yangu ingira thika ndaga farari ndirekondia githura ifara ici niciaramire Paradia kirando itura ngari acha kayo ni amasoneki mundu akuhenga Rokia kwa kwikira ithugu cia ukurumirira na hendu thie taranyu mai kinya wenda ramenya ne ka traki ngari ikiritwo mwene aruta riboti ya turaka Saragona ke heo ngari arametwire matatu arathi nginya giathi kugura meru akua muico githurai na eto ngari etore mwana thika iya zire Saragona akoria atiriri kaingura ngari yo mbuti mbimbi sire ne ciake aya kubale akuete muthio rai na venge akuire muico gethurai na andu muico arokete ko arokire kumarekia kiria-ini ai wanyi aheo ngari akuwa ritani arona bara kwina wira yes arakuwa Addis Ababa kedari deru mwere na kiara monita nyamu na mutambo yes aragore au nio kwagaja ayo mbeca iria ciothe urarihirie ngari ino tondu ti ya muthina murigo unengere no thuria tatu mwiriga ndirakuire nawe no mae kurihe ai thuria cio mwiriga metagwo ndonge mamenya atia guku no kimanya ndu othe ndauga mwiriga wa kuria uguo karunge ikio ndirathie kiria-ini Sarago iraija Sarago nake arajitirwo kumbaco maya o ngari macitua matatu no ndakurire andu matire ruo na ngari ciene matire
Yo kuithio nginya miramba. Kindu yo tare wa kuithia na niwe mwene. Yes. Unengera mundu ngari. Yes. Mundu agithi nginya kagio. Ahinga ireti cia nyanya. Wega biu. Kana ke guthwo meroni. Wekahiga gwodirisha. Oru ndwa mundu wi ngari yaku. Ona thimo. Ngoni. Oi. Niwe wina ngari. Sai. Ina ndari go muhiukire ucio yahiuka. Ati yahiuka. Yeni. Kou. Tukire ha kiremeri. Ate kiremeri. Yeni. Ai no ratwara ngari iyo. Dina muona nikyo ndakuhurira. Ai. Ndari go kawanjiria gutengera. Elija ne tukuonana nake. Tare ngathi mu iyo. Ariwana ne mundu kwaja guteithia mundu nayo ri. Eka maundu maria atangika na yake. Ona ko hawa tingira ngari utigira ni athundia haonja. Na kuwe andu aingi muno. Muno. Yes. Twina mbeca.